Nĩ wega mũno gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ tũcokire mwaka mwerũ wa 2026 tũraikĩrie ciumia ithatũ nĩ njioni watũmicĩte mũno na ithuĩ nĩ tũrakomicĩte mũno mwĩroreri tarĩu ngũkena mũno tondũ ndona ndũmĩrĩri nyingĩ na njega iria mũratwandĩkĩra ngwĩra rĩngĩ Happy New Year. Reke twarie cia gwĩbanga mwaka ũyũ wa 2026. Ndeto cia gwĩbanga wa Kang'ethe onake nĩ kwĩroragwo agatarwo gũikaragwo atĩa. Na thĩinĩ wa studio ndĩna Professor Paul Kĩbico QBE, independent thinker, CEO. Governor. Happy New Year. Happy New Year. PhD, QB, HSC, AJPITQC. CEO, Quest Pinnacle Investment Ventures Limited, and Managing Director, Panorama Consulting Company. Where is your name? Kotabe otaure wega. Ludi. Quest Pinnacle kola ona wigithia. IGM ni Friday. Ino mwedi wikiro tuli. Kucio ne kambuni ya wigithia kuruta nduru kongo-ini. Ni bottom up na nyitiro tondi rake maruta. Na consulting ni guthi gutara andu mataro. Kumero ya mundu ekaga kibiashara, ukiambiria biashara ubataraga atia, niki gitagwo cash flow, niki gitagwo gearing ratio, icio ngamathomithia ngamaiga into perspective. Na mundu ngigenda ukimenya maundu ma githomo ri gakimuthomithio namo. Asante. By the way, Professor Paul Kĩbico itana thie muno ri. Nyambe ngura congratulations. Ni undu wa Wangari. Mwana ucio witũ nĩ ahĩtũka wega araguthire ciothe nĩ Ngai ndikwenda kwĩyambararia tondũ no njehie mũno ngima yumaga mũtu-inĩ ona tiga ngima tiga na ngima ngumo no goci nĩ cia mwathani tondũ ona icio ingĩ irathiĩte rĩ itiaciarĩtwo na kĩndũ gĩtagwo mwere kana mũhera ciaciarĩtwo na mũtu rĩu nĩ Ngai ũgĩkaga maũndũ macio nĩtũkenete tũgacokeria Ngai ngatho twakĩra cukuru ya Mary Hill Girls thengio mũno arutani na principal na andũ othe support system na ithuĩ ta aciari nĩndĩrakĩrĩhaga bithi nitũ nĩndĩrarĩ mũrĩhi bithi tondũ harĩa haraihu ũngĩtwara ng'ombe nĩ rũĩ jukumu ya kũnyua maĩ nĩ ng'ombe harĩa haraihu ũngĩtwara mwana waku kinya Kang'ethe nĩ ũmũtware cukuru gũthoma nĩ kwao tũragicokeria Ngai ngatho tũrakĩire straight A's ciothe na tũragicokeria Ngai ngatho na tondũ dalili ya mbura nĩ matũrĩ nĩ tũmonete kuma gĩthoma rĩ aika KCP tondũ yakĩrĩte maximum 400 ma kĩndũ na rĩu aragicoka rathiaga namba 5 cukuru nĩ Ngai ngatho Wangari rĩu arauga kwenda gũthomera kĩhi nĩ ndagĩtarĩ arenda gũtuĩka ndagĩtarĩ kĩoneki gĩake na rĩenda igwo kiuga nĩ kwa tuari horo wa kwĩbanga rĩ uti mũndũ ũrebanga horo wa 2026 January ĩno arĩa marebanga arĩa matakorwo na cioneki takorwo nĩ ng'ombe ũkwenda gũciarithia rĩ kana kengwire mutu ndira ndigwo ndirerira andu kinya ndikuria sister company itu itagwo nyumire ku thaa thita na nuthu tena muno nĩ ndĩragũthikĩrĩrie o hanini ndacũnga iwenda mundu ukuumĩrĩria let me tell you bwana governor hari kindu gitagwo strategic plan na nwagithio ni Mr. Gathie ndageitheka CEO wa Olin Sacco strategic plan ni wekora were compass yaku gitumi kia bururi one kinyo githio gwathie sege mege na kombo ni tondu matihinyagio remeka moka bottom up matia baga kuria kuma twa set up bottom up ri ha tukinyite ri ikinyite ha kiria twabanga gukinyaneria ri gikinyite ha tuoka kindu gitagwo ndirikana yemwe etagwo kira vision 2030 na ni ta muthomi na niguo ndakaragia aria maiguaga ngiuga uguo ni ta muthomi ri ni njiguaga giturwo muno tondu na kile gitumaga one anake mathie mubira half time ri ti ati matingethaka ithaa rimwe na 20 no ni mendaga kurania uria tukubangite mubira haria 4-3-2-1 ri uregire guthio guo niki gitumire kama wa Kang'ethe age gwika kindu gitagwo go score hari kindu gitagwo na githungu gap analysis na thiini wa nigetha tukiru mibango ya 2026 ri thiini wa kindu gitagwo strategic plan ri ni hari kindu gitagwo monitoring and evaluation ya gukuria tukinyitie maundu maya maitu ha riu bururi uruthiaga o twarikia bottom up riu tuthite Singapore haya maundu ma bururi reka tuke ma mundu kiumbe no tugiokaga ma mundu kiumbe Professor Paul Kĩbico Happy New Year. Happy New Year. He undu urerira wa mwaka muthiru nie nina natigwite na ndĩragio ũguo rĩu hau njarie ndĩhorereire na roho mutheru andeithĩtie na wagithe no ndĩtagwo Reverend Michael Ng'ani kwa ndĩrahunjagia ira ACK Bishop Kĩahuria kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Mwemuto ngire muhunjia ndahunjia kile service ici Kĩahuria ti Ndorongo uku ni kungi iyo no ngithie kundu gwitagwo kia Eldoret ni kuri kia bana tigike kianyu kwenda kuga ati andu kaingire kia bagi
gitina thina wikaga uguo umenya thigira weko ni ndiri undu ndingerira ni no njokirie ngai ngatho ni kuhe matuko 365 tondu maundu maria ndabangite gwika ni ndirekire na ni ndakwira bwana kama ndinandika resolution mu January ngoma ni ndio ne hagugutisha muno ni ndino ya kalamu nyandika resolution ora ndona andu mundu akioya kalamu tagaka ukona akihingurithia kalamu notebook teno no karu na masenjero andikite cia 2026 ona ukona mundu andikite uguo ni ndinandika acha tondu thiini wa plan yakwa ri kuma mwaka wa 2000 ri na 15 ri ndari na 10 year strategic plan kubanga ningenda akoni muturire wako gakorwo kinyite haha kiria ngoragwo ngika ni ku evaluate na gutindange etagwo gwika gap analysis ndirenda gwakorwo ndina ciringi 5 bengi ndakorwo na 3 niki ni ndagura uguri munene muno wa Njohi bypass na ndire umithio andehera ndatogia andu ithuri muno na kumagurira nyamu ici mahuragia koguo ngamenya ruho ndirekire opusi ngamenya ru kiria ngubatara gwika ni kwa tioro ageithio ni mundu etagwo Jago ni arekagira Mr Jago ndageitheka so ni na unyite wega tondu aria mendaga kunyita ni makunyita wega hari kindu gitakwira horo wa strategic plan yo compass wambe urutie hau ni muturire wakwa ri ndire Simon Makonde uria waciarirwo mande agikua sande koguo ni kubanga bangaga na gitumi kia kinya bururi wone ugithio githukaga ri na ningwenda kuuga uguo ona ukijokagia maundu personally uiguaga hingo ciothe maika budget magia na supplementary budget ukarigwo kia athomi atwe nao mathite maika ma PhD ta kivision andu bari angiri no mutieke kindu gitagwo zero budget ni gonde ndakinya guka harwe ni ukamenya ni nyonaga ciringi 10,000 bangira 10,000 wabangira 20 cikumana bangira kiria wina kio bangira kiria wina kio yes na nikio igwa kinya mwathani akiuga Biblia-ini if you cannot manage scarcity you can't manage abundance na nikio na gatheni na udekere kadumira ciugo cia Gachagua with tremendous respect jugia trade ko ngai yakuhe magana matano ndohora kuma manage ngiri ndage kunengera ungiremwo ni kuruga ngero ya mitari ithatu ticio kuruga so the best thing in life ungiremwo ni kurora ngiri kuramata ngiri emwe atunago ciringi ngiri emwe unyuite ri igathirari ucaritie akiria andu ametagwo urathakira githuri-ini ti ngiri 5 kuhota na nikionaga mandiko maugaga reke ngucokio mandiko ndanyita uri oroiga Biblia yugaga ria Jesu anayanire kindu gitagwo taranda hari wanirwo ciringi 1 hari wanirwo 3 no giakineo 5 we mwathire akiga rungu rwa matrithi aboire Jesu muno na unio mandiko maugitu atheni marikoragwo hamwe na ithui andu aria ma-succeed gakinya kambuni ria ona gi-succeed ni kambuni ne cikaraga thikagwa twina mbeca ici tukwenda gwika ABCD na matietagirira mwaka uthire acha tondu kiria gitumagone kinya thirikari ikena mathina maingi ona mutumia wetagwo auditor general gitu ni ndida gutinda ngithoma kinyo horo wa auditor general no ndirerwo bilioni ni kuminjikiate gacerie nie ngamohe ndathiire mafutie guthii kumoha gutie kindu kiruta historical ni kugatire kama murathi wekela mathafu mekekire ni moratwira mundu wothe na ikiona kambuni ta ici nene muno ciana kindu gitagwo quarterly performance half year performance third quarter na quarter ya mwisho nigetha mathi makiroraga kila kiratuma mai gukinyiriria matanya mao so mwaka wa 2026 ta ukira andu matano twara family ciao handu akoni andu athika mana audition ciana handu hetagwo 14 force mama twarite maita 25 miaka 25 40 kija makorio 14 force kwa tagira Jesu akaumira hau gitondu mwaka wa mbere watwa Jesu ingire andu athika gutuhura ati mundu aturaga o hau ambia utura mwana ari grade 2 14 force wa ari grade 10 o 14 o hau ukero kuni kuje ta ku ari kuni kuje ni apirugi meji tara tagira muregethie medira tare wa koimerera ndugarurire mubihangi riu ukire uriki mutwara kuno ria ke ndumire ciugo citagwo cia Albert Einstein augire ngoma iria nene the greatest form of madness is doing the same thing same way year in year out expecting different results haya gwika undu umwe na njiro iria mwaka ugathira na etere mumira tofauti gutingithio guo riu ri ngakira andu atiriri ako mwaka wa 2026 ni ukwenda ucenjie ri do things differently tatia wabere wambe uikare thi ugeru na kindu gitagwo ngucokie mandiko ndo ndire muhunjia ninyu wao mai matheruta macio na dina heyo guku ngwicire mwanyanji ya uru muno mwa ni ukureherwo mai no nyambe ngucokerie ngatho ungiona unjitete January wi mugeni wa keri wa keri mwaka ono wanjagirira ndo irio fridge last year gwenda kugatirire mwaka mugima dina gwita kindu kiria kifatana ni gwenda bwana governor unyite ciugo na ni ndageithia family yaku na njira kinya geithia maitwari kuria gwitagwo magumri ugikenda go succeed hingo ciothe ri kama una ngwire uguo na unyite aria manyitaga ni meka tauni na tigwite nderete mwathani mweri
twendi toni guo ndarikagia guthoma ri njo na ndiramenya ona uria murata mutiothe maundu matithia makianika womothe ndio mothe ndarikia mweri cukuru kira ndirathomaga mweri 20 December ne garuta rwimbo irutira wimire na rwimbo rweru ciara nayo ciaku irakinyanire gicoka ngira mwathani December kungigakinya undu munari nenge kondu ngeja no ninjikite ni na ni njiraga andu ni ndiriagiraga andu ni ngwika acha ni gwika wega wabirie kwira andu cioneki ciaku mweri wa December tau hari mundu ajurire wekera mwana waku mairitu wakwa rekirwo gatheti ici Standard na Nation na rekirwo Star andu aria oigwa metagwo pessimistic mara ngai mwana waku ndakorogwo ndiramwira kontwaraga goye ona muiyangi akuite tene ni miario ya andu tigana na andu kamau tiga guthii kumena nenda kwa kanyumba ya ngorofa haria urajira goragurire mugunda aka mone tiga kuga ni mukugia mwana reke mutimi oneke ari muibunda na tiga kuibio ni baking powder kuguo kire tia ndothe hese ndungwa kina tia ndothe meragwo kioneki kire uri nakio ageno maguterie kama so the first thing tuoke book ya Proverbs na umana muhujia haha witagwo dagitari thagana Proverbs 29:18 mandiko moga bururi utari na kioneki ni guthirwo lathira kama na riu nigetha tuoke kioneki gikiri Biblia ikoria thini wa book ya Luka 28 ne gutwo ni mundu witagwo Elder Steve Mwangi urahujagia ko tutwari kwira family ya Kafoyo Paul ri Paul togathikani na rucio na ndimere awa iguru poleni sana ri mujo na ajakire muno wetagwo Elder Steve Mwangi na ningwenda gutumira ciugo ici Biblia ikoria atiriri mbere kama wakite nyumba yaku ri wamba guikara thi ukeuria ndina mbeca cigana ndiraka nyumba ya bedroom cigana wako ndiraka inyanya ri wako ndiraka ya ngorofa kana flat roof ri irabatara mbeca cigana ndungithi kwambia nyumba uguo kienyeji noguo niguo andu akenya mekaga na nikiro na wathie kaburi-ini haha Lang'ata aria makomete ingi ni aria mahirwo mbeca cia retirement matiokire gutuhoya kirira mundu agithie gaka mahiga kosi ithano mbeca igithira riu aturaga kacaga mahiga maya ngomeno shaitani ino rinyo muranyarira guku riu mahiga matigwa matire matu uri we niwe kirimu no gikenda kumenya mundu ni wathire kuigirira mwako utekite mathabu ni kuigwa mundu wa ngogoyo ugika mathabu utoe ni makuruta karimu oletho wa nekito ri na mware amwene reke ngwire na no hunjagia ndikihunjagia niki ni kundu wathie riu ri ona ndicirite muno kanitha wa IBC ni wahujia na ngogoyo hujagia na ngogoyo ikirinjeka muno ona ngikinyaga andu kamera ni ucio nani aturukia ndimwiroreire anderea wende tene athie so ngakiuga atiriri bururi wothe mundu wothe uga succeed thiini wa thi na nyambe ngwe kindu gitagwo research to nie ndi muthomi na ndauga ndi muthomi ndikoragwo na any doubt in my mind I have got no muthomi ndugituka professor atari muthomi ona tiga kujita professor Professor Paul Kevisho wakili yes PhD QBHS ya JPIT mako andu ngiri 10 Kenya actually niguo waingi hai ni makwite no mwiganira Nyayo Stadium ona kapati kamwe ka VIP ngugere kwa riu ri no yuaga magucokia uruta kumetiria mau kire central nervous system yakwa ndire atukario ni kindu kiruru kire kiruru nyua ni giathi na no augire ga muno ugeka magatheti ni ugire ciugo njega muno niki gituma kanitha wa PCA mambire kurwa kuria nyojoro kanitha wa PCA wina mifango muno ni marathukia riri na thayo wa kanitha yes now that is a very bad precedent ngakiuga atire coke mandiko-ini kugo ugithie gwa kanyumba yaku ri wambaga kumenya ikubatara ku cost mbeca cigana nigetha wirio ri kama ugavana kama 48 without budget ri ngubatara mbeca cigana nigetha mwaka uyu wambiririe ni wetagwo BQ bill of quantities ehana kuni mundu etagwo QS quantity surveyor wambaga guthie haro ukamba guthie wamba kumenya nyumba iri gwaka ri ugathie kuona mundu etagwo architect agathie agagucorera nyumba yaku ta mundu etagwo Patrick wagagucorera nyumba ukamwira gwenda nyumba ina cioro inya ina bedroom ithathatu ina na TV room netha ngonaga inoro na ina kindu gitagwo kiria personal life lounge hau na hare hoyagira mwathani tondu akirisa ntu hatu amorete nyumba citu ala makina privilege ya ukiheo nyumba ina rumu nyingi wakiamura hau ni hore kihoyagira no niguo kiringana kunderu wa muhuko na uria mundu angai akimurathimite no tikugo na kuria ari angi makihoyagira utari ona ungihoya igo-ini ngai dia kuigua no ngakiuga atiriri riu wauma hau hamenya kiri urabatara riu carie mbeca ciaku na ambiriria project riu tuke book ya Proverbs 29:18 ati bururi utari kioneki ni guthira urathira aikorwo kama nduri plan if you are planless nduri handu gathi na nikio ndakwirie ngikwira tau Kenyatta muthuri angiukira haha mosorie mwakoragwo akomete aumena okire uguo ona una caririe mapu njeru tondu mapu ile nayo 1978 ri tiwatera mwaka 2026 ona ubani uria tweka na tau gicaria nyina wa Garedi ndamwandikagira karwa gacoka gatwara ngoro
ngamara tukagomana handu hetagwo na muthenya muna gati dahu ngetheti uguo ngai wa matinde o matatu yauma o ngari ya ruma ngari ya ruma gauma tondu gutiari technology ya thimu thiku cia andu marauhanira kinya kanitha muhunjia kihunjia ri ndomire ndigo ndugu irandika haria I love you so much maguru maku ni mathaka maitho maku ni mambirigorio maguru maku ni muthingi wa ngoroba vote na igo muhunjia na ndio ni kujio kurahunjio. So the first thing that you need to have is a dream. Where do you want to be in 10 years time? Where do you want to be? Miaka ino 10 ri urenda kiroto. You must first of all have a dream. Now then from there hani harathikiria ndu hwa ina harathiki wa Njirũ wa Fausto. The problem with us, we all dream. Everybody dreams. Ure kama unodo ona no urote uguo kikia mutimia wa president na ndu angigutwara kundu itondu utagire tio gudura menyo dress ile ona ngeragia ndu no dress ile subconscious mind ile wira ngeyo bile kiko kikena compartment ici gwiraga metagwo medulla oblongata hypothalamus na pituitary gland no metagwo neurosactory system no urote ono occupy kidogo White House. Every dream is varied. Yes. No, the difference taukula ndo marandikite resolution nyingi cia 2025 gutiri na kamwe marahingire gutiri agi marari yaga nyama December tajicora coka January riu nio maratukomba mbeca ngurira uniform tau ndio ni atandu 10 makinjira de marihire bithi ya ciana cio ngarigo ndariho haya mwana utakethamagia kanua mwana akaingira nda ni kigongona riu kuruta igoti riu utakagoti gakani ruteta irute ndute ngotha ucoke ugwire ni igongona ria guciara ucoke ukehurire thimu njuke guthomithirie mwana ni ndire na budget yake ria guthomithia ciana ciene ona cia nyina ngare ndirahota mwiritu wakwa na thiweka medicine na batara mbeca nyingi muno kuo mundu ri ona gucira niguo njiraga andu ona gucira no nginya plan tuwe werirwo ihurie thi biblia ndathi tuwe kama uthio muciare thanyira tuwe werirwo tuwe wiki we guthaka giuthi giki athaki ni aingi thakira giaku hari ukuhota. So plan ni kindu kia bata muno na ngwenda gukwira kiria githumburaga andu makaukinyanira cioneki ciao ni kindu gitagwo failure to execute the plan. This is what we call fail execution and action. Ni kuga na gwika na to tikutenga gutirehaga results. Na ndireriria andu hwae ungikorwo timu ino yetagwo ya Arsenal ikoragwo na alaji ya gikombe hari timu ikoragwo na Arsenal tau niona icogoretie muno no wona gikombe githii kundu kungi na njego ndio ene magacindwo no matokeo no magakiuma tona maria mekagirwo nduma-ini ri matikiumagirwo theri-ini Arsenal na Man City magithaka mubira ri wonaga hari kindu gitagwo analysis citagwo cia mubira ukona watuka Arsenal ina 80% possession na Man City 20% possession. Man City ngiikeria goru Arsenal ina possession ya 80 ri EPL table igagirio possession igagirio goal. Na hona tugaga atiriri we do not recognize activities, we recognize results. Yes. Na nikio mo ikogiria atiriri gwika ati muno tigo ciara kigo ne gare magutauka no akimenya twanyita twamenya ore oroiga tukiri andu ogi tukiwege kuyu kakiuga atiriri planning iguteithagia ni kumenya ndenda gwika undu uyu muna no kindu geka ukiri kia batari ni kindu gitagwo execution and action. Action ni kuga atiriri twi January 12 ni wambire kuhenia andu ni ukwibanga mwaka wa 2026 thiko 12 ni thiru kalenda-ini wikite atia na hari difference na mutimia mwini nyimbo muno wetagwo Philip Thibuthia akiuga ni nginya riria mukamenya kweheria igirithia ngoro-ini cianyu igirithia ndingihota uri mwathani angane wiki ukambira kwina mwathani Ngai karwimbo we Ngai ni uwi ndire na kio kihunjio giki mu confuse muno thini wa Africa gutiri andu ahoi Ngai ta andu Africa na gutiri kundu kuria theni aingi ta Africa tondu marutirwo mukirwa ati Ngai arathimaga mundu ari uriri ukoya karengeti ukagucia Ngai tigwa arathimaga mundu. Interpretation ya Bible ni different. Ni uthi uhande bebe urimire wikire fertilizer weterere magetha kiambu mogo agatiriri urutagwo mwiruti na yonire yambagwo na igua riu kana gukiuga atiriri bwana governor planning ino ya mwaka wa 2026 kiria gigutume succeed kindu gitagwo execution and action cieko iria kana makinya mari okuoya gutigirira na tukauga na githungu taurire baba na mami the speed of implementation dictates the level of success. The feed area yoboka nayo niwe mituragia kuria ria-ini na kama uambiria kugia na mibango ri wambagiria kugia na thu gutire kindu kiri andu ingita failure gwiraga success is a father to many, failure is an orphan. Failure koragwo yaika na nyambe gutaririe failure umuthi kama udingi gukorwo ndurite thiku inyari na ndirite thiku ithano ri no utari muhutu ithiore turi ahutu kugo ni mwanyita na kiungano kia andu ahutu gitagwo kiungano kia andu ahutu nikio kinyo kuona andu magithi na hacaka hora makoragwo andu 760 tondu andu mekaga uguo hari kindu na nikio ndakuria niere I do not actually make my decision based on the critical masses.
ni ndituaga itua na uingi wa andu na nikio ndakwirie muthenya ungi ha ugitheka ndererie mutungata witagwo Reverend Michael aratheka ungigakora andu magitengera Nairobi ino ri mbere ya gutengera wiurie kiuria hari uratengera nigetha thie interview cia wira tondu hari kirie degree 2015 na ndare ona wira thirikari ihitukite hari uratengera akautwo thakame guku Nairobi hospital mundu wao ni murwaru hari uratengera akanyite ndege thi South Africa na hari uratengera ni kuharwo ni kuhuthia kihoro andu acio the mariki mari ihenya no tondu we ni watengera ri watengerio niki ikaragwa kuwike ongiurio henya riri wina rio ni riaki ongiuga ni riaki niko nakinya andu makuagira Thika Road unaona mwanake uragurire tondu mbeca njeru ni mbeca njuru muno niumani rio rugari muno ukienda kumenya mwanake ni agura ngari njeru itura ikirio mugambo wa exhaust iyo ni ngari yake bwana niko kana hauti milioni cia mbere igiri no itonga icio ngari tau ni ngari ndoka na ndongimenya kana yaingira ona ndoko ni kuona ni kuni ngona gyo haria go park kuri ngyo tigagirwo na yari ngondera thina ndwe kuhana laudi yake jami mahara Delito ni aragurire teo yako okay no ihana ni rangi no bei ni tofauti gwenda kuga atiriri mundu gwitwoka mau tuga wolo wake ndugitagwo 6 piece tuga atiriri prior proper planning prevents poor performance unyite ciugo icio prior proper planning prevents poor performance wabiria kwibanga tu ndakwira Kamau kuna andu matanathi handu December na ndohirwo kamite kana kihora ngata no urimu uria tukoragwo naguo muingi Kamau ri urekira mai ngirathi-ini na mufaivo wa 3 quarter ugacoka wekira na ongeru munene guita so ndura monitor kindu gitagwo expenditure mwaka wa 2026 monitor expenditure ruwa ndeka huna bwana no monitor expenditure tukirekia monitor expenditure ni kuga atiriri ni ambirie kuyuria mbeca ici ndiratumira cia kwa mwaka wa 2026 ri undu ucio ni justified is it justified no ginya huthire bia no oguo runo athi wa gurira andu aya njohi cire maritwa manene ta kiguku ndigwenda gucigweta matirite guhu kwa TV ukathi ukagurira mundu mucuba kuma 7,000 ugetwa ciamani ugathuka kiongo kagura 3 ni 21 ukaigwa na wagitwo mundu tae na budget ukagwa mondo kiigwa ndetwo ciamani ngegwa mondo ngitwa muthamaki ngegwa mondo ngitwa kaputeni ngegwa mondo ici athira atia ucoka komera amwenda kemura gwito kwi ng'ombe wahamura muru watigwo tari kindu niki tondu nata ku monitor expenditure yaku ukaba kwiuria atiriri tondu ndatumira ciringi 2,000 muthenya wa ndahũthĩra niki no nginya igitumirirwo mbeca ici so justification for expenditure Number 2 kira gwenda we mundu ambirie gwiciria kumenya ni ati wenda number 2 ni gukuria wealth. How do you grow your wealth? Gukuria utonga ukaga na kaundu kahuthu muno ni ku identify njira iria ciganaine na mushara waku kuria ungigithia mbeca. Tiga gwiciria guthii kugura ndege ndugura ndege ndiguragwo ta indathi mukawa ndege nda batara bilioni 3 icio ndungihota caria gacira kare ukuhota tondu muthe wairie gwire hamba na hamba hujaza kibaba na safari ndefu huanza kwa hatua moja kugo o how ciringi icio magana meri wonaga ha gusave ri identify yakoro ni sako kama ikagiria mbeca niki tondu ngiga gaciringi let me tell you this Kamau ugiga gaciringi igana rimwe muthenya ri mweri wako na ciringi 3,000 mwaka wako na 36 iyo ngikiga ngirio mweri ugiga ngirio muthenya reke ngwire ugiga ngirio muthenya Kamau mweri ni 30 ugiga ngirio kire mwaka ri wakona ni wakona mbeca cigana 360,000 iyo ni broad kiakio ni kiwanja na no mbeca iria andu mathiaga guthukia guku na ubani naguo unyihie rengo ka point number 3 uhote ku monitor kindu gitagwo emotional feelings no nginya control emotional feelings ngai agikira mwiri temperature ya 37 ri lemenya gona 40 na iruta wira no akona cia ku regulate ni 37 uhoro wa kubana na Nyere no gwendwo na Nyuki no gwendwo Sagana no gwendwo Kahegweti na ngia machuje karwe veterinary karwe artificial natural inseminator gukiriete wealth na ngwire undu mwe Kamau na ndakwirie kindu gitagwo ngiguthomithia mwaka wa rira wanjitaga muno rira wari mundu mwega tanathoma githomo giki tonde ngicionaga ciothe ire thiini wa mutandao hari kindu ndakwirie gitagwo OPM operating on other people's money ndugatongio ni mbeca ciaku ugatongio ni mbeca operating on other people's money tondu wathi gukomba milioni 20 fegi na ciaku ciuma igiriri ici ngeitirike ciuma cia witi cia andu aria angi na gutire mundu wekaga atia wienjaga so na nikiuga tukituga atiriri umoja ni nguvu utengano ni udhaifu no he mundu ngigwatire professor keficho dire na gia gusave uturagio ni riera ndothamagia kanua kahuna nikigwire na nikugwirie ewetagwo nira ndaguthomithia haho kiamba gutheka etagwo SMS scarcity mentality syndrome
Ugitekera scarcity mentality syndrome igihe kiri uri nakyo moko ndukionaga Jesu akora mundu witagwo mutha iria-ini itune ri oririe mutha niki uri nakyo moko-ini ti ati Jesu ndari na hinya wa kuga reke kugie na njira kugie no nginya ngerie kuta Musa begin where you are with what you have Abereria na kiria we na hari ori Daudi ri mundu witagwo David ri ahorire Goliath nake ndagerie G3 kana AK47 no higa kana kindu gitagwo weapon for mass destruction oirio higa na kira muthamaki ndukahe nguo ciaku cia haro nie gutumira kiria ndi nakio agitumira kigutha ndahotanire Jesu akirirwo ni andu kuria kihiko-ini kana ya gari ni mahotire ri oririe kiuria kiriku ndaugire honai na no Jesu ena hoti wakuga riu honioi ni ngima kana muria nyama theri no tiguo Jesu ekire nigetha Jesu akuonie na Jesu ari na hinya wa kuga honioi ona Jesu ndahonagia andu augaga witikio waku niguo atu mohone kugo ambia hari uri na kiria uri nakio nema na nikio ndakwira haba na haba hujaza kibaba na ukiona vierea vimeundwa so ukirie tuwe namba ya mwisho niguo ndakwira uge na kindu tawo emotional control emotional control ri gutire kundu kwandika television no nginya nywe njohi nigetha njikare uguo nie ngwiraga ndi ndanywa njohi kuma guciarwo mekero tuwe no ni mugacemani na mukero rero ngwira kuga atiriri nie ndidathie disco niguo ngwiraga I've never nie ndokira maguru makwa na undakira nie na thina ona ria witete miugithi ni no na ndiuka kuina ti ati ndire mwire na mahinde mangi no hote kuina kinya guthie thi tondu mwire one nginagira Jesu no mundu ari kindu gitago ungigathie muka okore mundu akiria fundari na ndira guthukira ri tigana nayo na ndira ndu ngakora tiga kuiguagira ngurutha mumbi obiri amenyaga yo ni security ya higa riu rikoragwo mugongo ungikona njege tiga kumi tondu tu arathecwo ri micege ni wace ya njege gukiria kiri batari wakinya uhoro emotional control ri tiga ukoragwo ri ikorwo ho ahandu hothe uri ho MBA at you are always available ntathuri ya makoro mari kana atimia mari di but available ohondo hothe ti ukoragwo ri korwo ho we nduririe na nduri bacteria so ugi control emotional control mwaka oyu wa 2026 ri ukamenyaga ni haguthi ni haita guthie maundu maku ni makugia na order na wa mwisho muno ngithie gutiria Kamauri ni horo wa kurani guthie through pain to gain tiga competition mwaka wa 2026 tondu kama ndiro ni nagurie ngari no Prado rokire no hana box ri kibicha bije kujie kugura Prado ni ndie kama wari bodi cigana kina gofu ni jigwa ngore bodi ya gagirinya hijagwo na machini ni jigwa ngombe cia kwika magoiria na ngigwa ni quality ngano weka 50 gukugwita gukira ndwe jigwa wagula ngundu anything less than 20 acres ndungikigora tondu yo ni ukiwekaine tondu witangathaga ruhana Benjamin ugareke andu maragia kiria nakio ona kwenjo gani magathi muruga ndari gakiuga atiriri pain to gain no pain no gain you must go through pain na njoke ngwire kiugo pains kiuga atiriri kama pains no kiandike down hau positive attitude in negative situations pains positive attitude in negative situations na gikwira kiugo hope uturie kirigiriro hold on pain heads guti mutimia ogega hiuria miakena ona atimia makogo maria thaka maua matikwenda gute shape ri aikono nginya hayo mwana no nginya ndeka hana baruni no yega wa Ngai mumiobire ni coka yeka huhuka no yega gucoka haria yari tondu gutikire uthaka uria gwona magego na gutire deposit igo ya bengi no turaiteka so gindu gitagwo uhoro wa kuthira karuo wime tauni ndambite kuima miaka iri na nduramenyaga ndeima we no uranyona gokundu thoko-ini to ndirakire mufungo no kuri arimwe mari kamete ya mitumire yawe ya mbeca na njira njuri tagwo financial prison no nginya tume financial prison by appreciating yet really success is a journey good thank you muno mwiroreri ajira okage omweriri taremwe orocio ne gwikarirwo thi ni makana muno tuhe namba ya thimu mundu angenda ukwariria kibico na ugi ohoro ndugakirie ndeke emwe haya namba yako ya thimu na tikuhura ni kwandika ndumiriri nguhi ni 0722 633021 0722 633021 iyo ni namba yako eguka haria ndi na ya wabisi gwako ngikiheno ndimere mundu ngenda ukihurira mahe 0116 13 mushokerie gatho cia mwanya ni kunyita especially tugicemania kuri okinywa andu mundu aria akiria kwenda ngoro aria akiria kwenda ri tau kuri andu wonaga maria shongi na shongi hariwe ari mundu akenagia what is one person's poison is another person's food bali mogo mate kwenda asante nende gwetaga kaige Professor Paul Keficho niwe tumanake ni twarikia inoro rucine nigatha tugire thini wa tafarira ya kimure njoro kwa githiji ya rutharwa ciumia igire neni njokagire kapere jetagwo kamagwa kang'ethe na titaguku kumagwo asante sana Eko pogesi ni kujitaja Januari rathimwo unyuage kiura nywite mwaka wa 2026 Januari